Good, horathi na mbere na kwirorera Inoro TV tabarira na Inoro rucini turaria uhoro wigie bara ya ungumania na icio wa Kang'ethe ndeithiragia ika atari na mutaramu goko studio twina muturi wa Warugongo na wewe hau ukindumira ciuria undu mwana mawoni SMS yakwa ni namba ni 22488 mundu retwa PK Itaza rikuria na Ikuraroga wiciti hende wanjiririe na Anania na mutumia wake. Haya, mundu gerauga ati kama mundu manyitwo mayete bilioni atwaro igoti-ini ararekio na milioni 5 ungumania ndungithira koguo namo magoti matiria he andu marabachia tondu mararekia andu ana bodi ya milioni 5 kana milioni 2 kana milioni 1 na hindu mundu ayete mamilioni ma mbeca warora ri no ungi wagirwo kuguthukirwa maundu-ini maya ma bara ya ungumania ucio kaingĩ nĩ cigera kwa mwakiri na andu angĩ aingĩ mundu wothe hutanĩtie na mbeca icio rĩ gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria na ndingĩnyitwo na thimũ yaku njuge ndiũĩ andũ acio nao nĩ magĩrĩirwo onao marehwo thĩinĩ wa neti ya ungumania tondũ twareka gwĩka ũguo ũhoro ũcio ndũgathira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no mũhaka tũrũe na ũhoro ũcio without fear hatari gwĩtigĩra onake nĩguo bũrũri witũ ũte gũthiĩ na mbere. Aya, thengio. He mundu ũrakũria atĩrĩrĩ etagwo Njoroge kana Mtetezi arĩ Kĩamũtũ Kirinyaga County. Njũrĩria wa Rũgongo tondũ Kenya nĩ ĩkombirio mũno ũũ rĩ China rĩ twahota gũgatahwo torĩa tũiguaga matahĩte mabũrũri mangĩ maremwo nĩ kũrĩha mathirĩ no nĩ ta tũngĩkinya handũ ta hau. Rĩu atĩrĩrĩ ndĩmũcokerie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Kenya tũrĩ member wa International Monetary Fund na tũrĩ member wa World Bank nĩguo na kĩndũ kĩmwe International Monetary Fund ĩkaga nĩo makombanagĩra thĩ na World Bank nĩ qualify thirikari mũno matiĩtĩkagĩra thirikari ĩthiĩ he kĩndũ ta debt ratio GDP itũ na mbeca iria tũkombete GDP nĩ ndũ GDP nĩ mbeca iria tũnganĩtie bũrũri ta 1 year within 1 year no tũnganie mbeca GDP yongereke mbeca iria tũnganĩtie mwaka ũmwe tũkagania na population ya Kenya no he indicator igĩrĩ maũndũ merĩ tũroraga thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri GDP na kĩu twĩtaga social indicators tena iguana makiuga twera uchumi nĩ ũrakũra na gũtirĩ kĩndũ kĩrona mbeca no ikorwo irakũra kũrĩ niĩ nayo wa Kang'ethe no mũrĩmi wa kawaida rekĩte atĩa social indicators icio ikonainie na politics na siasa nĩ barabara njega thibitarĩ njega thibitarĩ ciĩna ndawa mathukuru mega caci njega tondũ akĩoro gĩthi kũndũ ũrona caci maybe nĩ cia mbaũ na kũndũ kũngĩ kwĩna makanitha mega bũrũri ũcio nĩ ũrĩkũ ũthiĩte na mbere so icio nĩcio indicator igĩrĩ cia kuonania ũkũri wa economy social indicators social nĩ kuga nĩ indo iria ihũthagĩrwo nĩ mũingĩ common to barabara ti ya mũndũ ũmwe thibitarĩ ti ya mũndũ ũmwe ona makanitha na mathukuru ti ma mũndũ ũmwe nĩkĩo tũracita social na of course GDP ratio icio ndĩkinyĩte red line aca World Bank na IMF nĩ mangetingaga kwĩra kĩndũ kĩmwe handũ ho tũra we mũthĩni ti kaba ũgĩtonge ona warĩa kaba ũkombe wakomba ũrĩhe mathirĩ ciana igaikara wega maũndũ maya tũtingĩmona right now no in the long run na njuge ndĩmũcokerie thirikari ndĩkuaga thirikari nĩ perpetual ona tũrarĩha thirĩ wa 1963 ũraithe wa Uhuru ekire atĩa no tũrarĩha wa Moi na no tũrarĩha wa Kibaki thirikari ndĩkuaga na thirikari nĩ respect ake maroni macio koguo tũngĩhota gũkomba Kang'ethe witũ no bũrũri ũthiĩ na mbere na mbeca ici itikaiywo tondũ ningĩ tũngĩkomba ciiyagwo rĩ bata wa gũkomba nĩ ũrĩkũ na hau nĩho tũrĩ tũtingĩkombaga mbeca arĩa maheo thĩinĩ wa thirikari matuĩke nĩcio marĩiyaga aca. Haya, Mwangi wa thitima Tiborowa Mwangi wa thitima geithĩka mũno wĩ kũrĩa Tiborowa aroiga ungumania no ũthire biũ aici mangĩanjĩrĩria gũitagwo kana kũhũragwo rithathi. Tũtingĩka ũguo tondũ bũrũri ũyũ rĩ wĩna mawatho marĩa tũhetũkĩtie reke tũhũthĩre watho kwĩna mawatho ma kũigana Kang'ethe ngũririe ũgĩkundĩkwo mĩaka ĩrĩa ũgĩkundĩkwo rĩ na mbeca icio ũcokie rĩ
na thirikari ndio na mbeca ciayo niguo na ti cia thirikari nĩ citũ to thirikari nĩ mbeca ciake ciayo ko tũtingĩkĩambĩrĩria gwĩka maũndũ no nĩ gũkĩ mabũrũri mahana ũguo ta China na Korea atĩ wanyitwo wĩ mungumania nĩ kũragwo ũragagwo tũtigũkĩenda gũthiĩ direction icio nĩ tũbuate watho no twĩna matho ma kũigana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ma kũherithia aici. Haya, thengio ndenda tutirihe na tugutiriana kwanyu he mundu wa kugeithia muthuri ucio kama umurie uhoro wa Carbasid factory ya carbon gas ni yao. It's a natural resource same like Turkana oil. No gas iyo ri ni iteithagia andu arari ni iteithagia andu a Kiambu na gutire gas igi ya muthemba ucio ungikora thiini wa East and Central Africa. Gas ile yumaga haria hanyu Kimende tatu yo horo waho kwini kiwekega na thini wa thi na nĩ wendaga gĩtĩ kĩa rari gũtirĩ kũngĩthondeka biashara na baita naguo harĩa ũragĩga baita nĩguo hekũrutaga nĩ common practice corporate social responsibility ũngĩthondeka milioni 100 na andũ arĩa me allowed matiragunĩka. It is true. Carbasid nĩ ĩguo no kwĩgicokia guoko. Ũngĩthiĩ hau ũkĩhĩtũka Kimende hau mũciĩ kaigua nĩ ũkoraga hena kĩbii mũno. Ona ndamĩa Kimende ũngĩrora mabati kĩbii kĩnene ona ũngĩrora mabati ma nyũmba cia Kimende area ĩyo mabati macio na me colored nĩ magumaga mũno. Kĩu nĩ kĩũria kĩega na tondũ mena atongoria na gavana ũrĩa tũrĩ na gavana kĩũria kĩu nĩ ndĩmwĩra tondũ na position andũ acio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo either kana nĩ basarĩ maracokia ciana ithano macokerio kĩndũ macokie guoko tondũ nyamũ ĩyo resources icio nĩ andũ arari nĩguo na matigĩkorwo marathondeka baita na ithuĩ andũ arari gũthikĩ tũreka atĩ mũrona ũguo nĩ kĩũria kĩega. Aya, thengio mũno bwana wa Rũgongo. He mũndũ ũrenda tũtirihe na aranjĩra kĩrĩa gĩgateithia bũrũri wa Kenya nĩ revolution. Tũtingĩthiĩ revolution no revolution ni revolution ta kugarura thirikari sort of but we can nice meciria maitu niguo corruption ni kacha ni unduire tuwaithe twana ni rona waiya wathi kanitha ni ũrarugamirwo mũno niguo wathi gĩ siasa andu matira kumenya kurutete mbe reke itucenjie kacha itu niguo revolution ya tuikona ni akacha ni kacha ito njuru yes thegio. Haya, okia mwisho biũ nĩ mũndũ ũretwo Musau kutoka The River arauga Kalonzo Musyoka ndarathiĩte cira wa Philomena Mwilu arĩ ta mũteti arathiĩte wakiri no wakiri nĩguo no mĩario ya mĩrĩire yake atige kũingĩria ikamba as a tribe tondu ogo nĩ ayĩte tũtikane ayĩte niwe weiyagira na ciana ciake no mundu atige gukururia kabila yao mathina-inĩ make niguo akuwe mutharaba wake niguo. Yes, asante sana na itanariganirwo ri ni urageithio ni muthuri wetagwo Muhu wa Gitaka ndageitheka na Muhu wa Gitaka majiria kugeithia muno ndageitheka na ningi no kugeithia muthuri wetagwo Reverend Letu na Reverend Kogucia ni umwe niguo akuria Kikuyu mutumia wake etagwo nyina wa Karanja na nyina wa Ruse wa Reverend Letu manajite kugeithia. Asante sana ngeithine cia kinya thengio muno. Etagwo Muturi wa Rũgongo ni mutaaramu wa maundu ma ũtonga na mwiki wa mathabu aumĩte kũrĩa Rari county ya Kiambu. DJ Covenant okira turingithĩria cigana ona cia kĩgoco. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ megũkorwo arĩ na Ruth wa Mũyũ o ũndũ ũmwe na wa Edu tũgĩtiriha mweri ũyũ wa kanana tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ ithaa-inĩ rĩa mũthia. Tita gũkũ kuma guo ũthiĩ kũ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca.